Nĩ mũrũrũngano wa aikari a Mũnanda makĩonania marakara mao na kũhinga barabara ya Mũnanda gũthiĩ Kĩambogo, makĩmenereria gũtiganĩrio kwa barabara ĩyo na ĩrĩa ĩ rungu rwa thirikari ya kaunti ya Naikuru. Atumia aitũ gũkũ magĩthiĩ gũteithĩka rĩ, no tũmakuine na makonia. Makuagĩrwo na ngũnia nĩ kwaga kĩ? Nĩ thirikari ĩtatwo ya mbeca ĩ kana nĩ kĩ? Na tũrĩ arakaru mũno tũrĩ andũ a boda boda kũndũ gũkũ nguĩte mĩaka mũgwanja barabara nĩ ĩthondekagwo hanini ĩgacoka ĩgatiganĩrio kwa ihinda rĩrĩ ĩna ihinda rĩmwe ĩna mĩaka ĩrĩ ĩtarĩ yathondekwo na barabara ĩyo ndiakuĩte mũtumia ũngĩ kuma Masto ngĩmũrehe thibitarĩ haha Mũnanda ndakinya haha kĩanda barabara nduthi ĩrarĩ ya gũthiĩ na mũtumia ũcio naye akayaga nĩguo nĩ ũndũ wa kũrũgarũngio kũrambirie ndĩmũkue na moko makwa mũtumia ũcio ũrarĩ mũritũ nginya thibitarĩ ũguo tũraigua ruo mũno kuona twĩna atongoria nĩ twathurania tuokĩria rũcinĩ tene na barabara tũtirathondekerwo. Tũraga twĩragwo atĩ nĩ tũgũthondekerwo barabara tũtimenyaga kana ĩ mwena wa Wangarĩ kana ĩ mwena wa Musa MCA witũ. Atwĩrire tũmũthure na nĩ twamũthurire agĩtwĩra nĩ arĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa atigarĩtie. Rĩu tũngĩgerera haha ũguo he handũ hena marima manene mũno, mĩtaro, maĩ. He hĩndĩ ndakĩrĩire haha ũũ ngĩkora mũtumia warĩ harĩa na kana aremetwo nĩ gũkĩra nĩ ũndũ wa barabara, maĩ maumaga na gũkũ rũgongo. Aikari aya moigĩte barabara ĩno ndĩkoretwo ĩkĩgereka na hĩndĩ ciothe mageria gũikia mateta mationaga mũmarũmbũiya. Nĩ barabara ĩrĩa ingiuga nĩ barabara ya Migingo. Ananchi oye! Barabara ĩno ĩtuĩkĩte atĩ ndĩrĩ mwene. Wathiĩ kwĩ MCA ũkerwo nĩ ya MP, wathiĩ kwĩ MP ũkerwo nĩ ya gavana, wathiĩ kwĩ gavana ũkerwo nĩ ya kura. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda ta aikari a Elementaita Ward, tũtikwenda kũmenya bara ĩno nĩ yao. Ithuĩ ũrĩa tũrenda, tũrenda bara ĩno ĩthondekwo. Kũrũmĩrĩra gũthũka kwa barabara ĩno, magetha mao ma mĩgũnda magũragwo ta banga mũtuĩku nĩ agũri arĩa mahota kũmakinyĩra ũndũ ũrĩa ũmareheire ngarama nene na mũtũrĩre ũkaritũha. Barabara ĩno rĩ, ĩ umithio mũingĩ mũno, na gũkũ Kabindo nĩkuo tũrutaga irio tũgĩtwara nakũ? Na gũkũ Nairobi na Naikuru na kũrĩa kũngĩ. Rĩu tondũ nĩ thũku rĩ, tũragũra irio ibecũ na gũkũ, tũrakĩrĩma ciakĩ? Arĩa twacagũrire nĩ a? Nĩ a wĩra ũrĩkũ? Ta nĩ meyarie rĩu matwĩre atĩrĩrĩ, mathire mbunge gwĩka atĩa kana mathire Gĩnjikwa gwĩka atĩa? Nĩmokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Naikuru makiuga nĩmagĩte bata wayo angĩkorwo barabara ĩno ndĩkũrũmbũiyo. Barabara ĩno ĩthondekwo haraka narua, kwaga ũguo tũkuoya macembe na barabara ĩno ĩgũkorwo barabara ya wananchi. Na hĩndĩ ĩngĩ yakinya hĩndĩ ya kura, hĩndĩ ya kura yakinya tũtikwenda kuona mũtongoria akĩrũgama haha agĩtwĩra atĩ ũrĩa magũtũthondekera bara. Wananchi oye! Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.